Uteti wa kaunti ya Kiambu ukoretwo hiuhitie ciandeo kuma hindi ya kambini cia githurano kia mwaka wa 2017 na nginyagia riu aikari no metereire uteti uyu horere na magie na mweke wa gukenera kaunti yao kurumirira ndereti ya kuhagurwo kwa gavana Ferdinand Waititu iria no irathie na mbere bunge-ini ya Senate. Aikari ya matura ngurani aria marutagira wira tauni-ini ya Kiambu umuthi marokire wira ta mutugo no riera ria uteti rioneka gukorwo na uritu makiria. Umuthi aikaria ya metereire mwerekera wa giturwa kia gavana Waititu. Ni ingira okorwo ni maseneta ta mau marore ciro cio na kihoto na matikaendelee mwena ona umwe mathurire nigetha maturutire wira na ni marutite wira ni tuonete no ni turenda kuona wira mwega marutite gutari na inegene gutari na bara turaiga atiriri Senate ndigakorwo i fair ikorwo i just. Mirugamo miruru ithiite na mbere kurekererio ni aria macukire miti guku kaunti-ini ya Kiambu amwe ao magitara mawega kiondorita maria maratuma matetere gavana Waititu. Na nie gitumi kia Waititu kuinuka ni ndirarigwo ni kiriku tondu taru nie ndi engineer na haria turutagira wira ri hende twagiagwo muno ni kanju na twathira guku gwake twi ma engineer agitwira tureko turute wira kinya hindi ria ekuheana kiwanja tutigana kugio ni kanju ringi ni tuonire gwa kwenderia na ngari kiingiha guku na basari ona ni atuteithagia muno tondu tari kuma riria maundu mathukire basari tutionaga nie ni kio nderauga acoke anine miaka yake. Riu Waititu ni korwo ni njurio hakwa Waititu ni acoke tondu ni ciana cia atumia ingi cirathoma thaa ici na mbere-ini ciahotaga guthoma. Aikari aya Onakuri uguo ni magayukanite ikundi karundo amwe ao makiuga ona gutuika metereire itua ria muthia umuthi cira wa Waititu ni wituite Na gutie kiro tureterera kingi koguo Senate magitua matua kuria matua marikane ni thio twasainire signature icio andu akuria assembly nio mamuhagurire marauga ainuke Senate riu rigae tureti down niguo wira hote ukiruteka guku Kiambu ri andu anini itutumire mundu ucio mucie tondu mundu gwitwo Waititu akineo mathaga ma wathani ni erirwo ni mundu gwitwo Gabogo #ni tujenge Kiambu pamoja na Kabogo. Kire ithuĩ turenda ni riri angikorwo Waititu he maundu wekire ri fine nikio twamuthurire tukia guthura gutwara mathina maitu kwi mapasta ka kuria ahunjia tugitwarira muteti uguo ekire ri fine no korwo ni eire ri despite ni ekite ni eiyite. Aikari aya marauga ni manyoteire uhoreru wa kaunti ino makiuga ona mangirwo macokie ndebe-ini umuthi noguo mangika na ari mahonokie thayo wa Kiambu. Aigua ngoro cituru muno twamaya tuokirire tene muno tukire tuthie tukamathure ria twamathurire kila saa no bara na ithuĩ tutiamathuraga mathie makarwe twamathuraga mathie maturutire wira. Riri mwerekera wa giturwa kia ungabana thiini wa kaunti ya Kiambu wirigiirwo kumenyeka umuthi riuwa rikiuga riiname. Aikari ya Kiambu no megayanitie amwe ao metereire kuigwa kana Senate ni gwitikiria gavana Waititu acoke wabici na thie na mbere na gutungata amwe ao makiuga ni kihoto ainuke na magie na gavana ungi uria marehoka angiuka no amarutire wira. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Rose Wangui.